kwira ruriri nĩngũigua ndĩ na ũndũ ngwenda kwĩra rũrĩrĩ tondũ ũteti ũrĩa wĩ Kenya ũngĩrorwo nĩ ũteti ũngĩthiĩ ũkĩrakaragia mũndũ ũĩ kũrĩa tumĩte na kũrĩa tũngĩenda gũtwarwo nĩkĩo gĩgũtũma ũigue ndĩ mũndũ hana ta ũthethũkĩte ngarigwo atĩrĩ tondũ ceceni yaku nĩguo ĩgĩire ngumo-rĩ wacoka wagĩa ngumo weri atĩ nĩnoria bũrũri kĩũria na ũkorĩria bũrũri kĩũria ũkĩenda gũkinyĩra na ndũrĩ ũranjĩta no ndarigĩtwo mũndũ ũyũ na nĩ arĩ wa gwitũ warubaga nĩkĩ gĩathire na mbere Koherethi akiuga atĩrĩrĩ o ũndũ na ihinda rĩaguo na ihinda rĩaku nĩ rĩakinya twagĩgwĩta ũkĩarĩria andũ na no nyende twanjie na rĩrĩ na kũrĩa Sagana wĩ ũmwe wa arĩa maririe Sagana noguo na ũgĩkenererwo mũno noguo kaĩ woigire atĩa maũndũ marĩa ndaririe Sagana nĩ maũndũ we ũĩ andũ a bũrũri ũyũ moĩ na mũno rũrĩrĩ rwitũ rwa Mount Kenya na ngĩtindĩkĩrĩria mũno kiugo mũgĩkũyũ wa kuma Kiambu Murang'a Nyeri Kirinyaga Nyandarua nĩ tũrathiĩ tũgahiana ta tũkwenda kwĩrigithia maũndũ twanona na nĩ wega andũ makaririkanaga atĩ kĩriganĩro nĩ mũtino ona ibuku rĩa Ngai nĩ rĩkuga kĩriganĩro nĩ mũtino rũrĩrĩ rwitũ nĩ ũrathiĩ ũkeriganĩrwo ũkarigwo nĩ hatwaterere mũriha ũkarigwo nĩ kĩĩ gĩgũtũma andũ mage kũririkana irima matonyire rĩa thuraku na marenda gũtonya irima rĩu rĩngĩ rĩa thuraku makariganĩrwo atĩ Uhuru wa Kenyatta one president wa bũrũri ũyũ no president harĩ rũrĩrĩ rwitũ na tũtingiuga tũkĩmũgweta wega kana tũkĩmũthikĩrĩria wega nĩ ũkabira tũreka tondũ kĩrĩa tũrenda harĩ we nĩ kĩrĩa gĩkuma harĩ we ndoiga ũguo nĩkĩ bũrũri ũyũ nĩ gũkinyĩte handũ andũ makerwo nĩ mathĩnire magetwo hasra magetwo kĩ na niĩ ta NjengaMungai kĩrĩa ndoigire kũrĩa Sagana ndoigire atĩrĩrĩ nĩ mwĩrwo ũhoro wa hasra na hasra Kenya ciokire by design nĩ mũbango wabangirwo rũrĩrĩ fulani na nĩ mũramenya ngiuga rũrĩrĩ fulani ndĩraria ũhoro wa rũrĩrĩ ũyũ ndĩraria rũthiomi rwaguo no rũthĩnire nĩgetha rwathĩke na ũkĩdesignwo mũgathĩna atĩ nĩgetha mwandĩke nĩmo maũndũ macio ndagwĩtire ũrĩa mwathĩnire nĩgetha ũrĩa mwekirwo nĩgetha mũgathĩna na rĩu mwacoka mwabatithio rĩtwa rĩa hasla andũ mekirwo atĩa na wĩna ũira niĩ ndĩ na ũira wa kũnjigana Kamau wa Kang'ethe tondũ matukũ macio mothe ti kwĩyonera ndeyoneire ndarĩ mũtongoria waregire ũhoro ũcio na akiuga nĩ mũũru nĩ inhuman na mũndũ agĩrĩirwo nĩ gwĩkwo ũguo bũrũri-inĩ wao mahinda marĩa ũyũ we wa Kang'ethe andũ matwarirwo forest nĩ mũthũngũ matwarirwo nĩ mũthũngũ makoine kĩrĩti nĩgetha kĩrĩti kĩu gĩkahandwo mĩtĩ commercial ya biacara ya bao thĩinĩ wa Kenya kĩrĩti nĩ kuga atĩa kĩrĩti nĩ mũtitũ wa ndũire kana mũtitũ ũrĩa ũngĩta virgin forest kũndũ gũtarĩ kwarĩmwo gĩtarĩ kĩarĩmwo hĩndĩ andũ mathire makiunithio kĩrĩti kĩu magĩtema mĩtĩ yarĩ mĩnene mũno matiarĩ na tũng'o tũtũ machine power saw matemaga na mathanwa marutire wĩra ta ngombo na nĩ mathondekire forest icio ciothe na makĩhanda plantations cia exotic trees mĩtĩ ĩrĩa rĩu ũmũthĩ mwendagia bao cypress pine blue gums na mĩtĩ ya mũthemba ũcio wothe andũ acio mahũthĩrirwo ta ngombo na nĩ maraikarire kũu ta mĩaka 80 kuma rĩrĩa matwarirwo kũu nĩ mũthũngũ njiarwa kwa njiarwa tũngĩtua kuga nĩ rũciaro rwa gatatũ kana rwa kana rũrarĩ kũu kũragĩcoka gũkinya 1988 andũ acio magĩkorwo rũcinĩ othe makĩrwo mehere ma forest na tũraria andũ in their hundreds of thousands if not more than a million na andũ acio rĩrĩa merirwo mehere ma forest matiaheirwo notice mationirwo kũrĩa megũthiĩ kũrĩa moimĩte nĩ kwariganĩire ona amwe matioĩ kwao magĩthiĩ magĩteo werũ-inĩ wa bũrũri nĩ wĩtwo werũ wa mbũi werũ wa mbũi nĩ kũrĩa gũtarĩ kĩndũ kĩonekaga magĩtugwo kũu andũ acio nĩo matonyire mataũni ma Naikuru
ma Nairobi ma Mombasa ma Eldoret ma Gitari nio mwitago muthi hawkers andå acio magä magĩtuĩka hawkers tondũ aciari ao nĩ maingatwo aciari mao matina gwa kũmatwara aya nĩ anake aya nĩ airĩtu na no kĩo njũragia rũrĩ rwa kaunti icio ndoria kaunti ya Kiambu teyũrie kĩũria kaunti ya Murang'a teyũrie kĩũria kaunti ya Nyeri teyũrie kĩũria kaunti ya Kirinyaga teyũrie kĩũria kaunti ya Nyandarua teyũrie kĩũria acio nĩ andũ arĩa anyu mekirwo ũguo na rĩu muonagwo athuri a moimĩte makaunti macio ta mwarĩ athuri very careless nĩ mwarĩmwo nĩ kũrera ciana cianyu igĩtuĩka nĩcio nyingĩ mũno thĩinĩ wa mahawkers igĩtuĩka nĩcio nyingĩ thĩinĩ wa maũndũ maya mothe ma hustling na mũtiũragia nĩkĩ gĩatũmire kũhane ũguo andũ mambĩrĩirio rĩu hau ma forest matiaheirwo alternative land mĩaka ĩtano down the line rũrĩrĩ rũngĩ rũgĩũka rũkĩheo mĩgũnda ĩyo yothe nĩo maikaraga kũu magatongera kũu magaikara wega na makarera ciana na nĩkĩo wonaga ndũngĩona ciana ciao mahawkers mataũni-inĩ kana kũrĩa kũngĩ tondũ harĩ arĩa masacrificerwo nĩgetha aya mahũne ũndũ ũcio Kamau wa Kang'ethe ndirawaria ta Mũkabira ndirawaria tohoro wa ma ũtagĩrĩirwo nĩ kũhanekĩka bũrũri ũyũ rĩngĩ nĩguo na tũtiugaga ũguo nĩgetha tũguũrie ironda iria ciahonirwo tondũ itiahonirwo andũ matiga gũcoka kuga atĩ don't open old woods itahonirwo rĩ ũroigetie kũopenwo andũ makaririkanio nĩkĩ ũngĩnjĩra nĩ ũmũthĩ ngũigue Kamau wa Kang'ethe atĩ no nguohere mĩhia wananjĩka no kũriganĩrwo ndikariganĩrwo na ingĩkuona ningĩ nĩwoka na muoroto wa gũkandonyia hau torĩa ndĩrona ũmũthĩ kuo kũroretwo no ngwĩre nĩ ndakuona mbere ya twaneka ũguo aya nĩngũkorwo ngĩrora nginya ciũria ciaku mwĩroreri namba yakwa ya SMS 22488 NjengaMungai umĩte Moro na Ikuru gĩtĩ kĩu ũikarĩire nĩ kĩrĩga gũikarĩrwo nĩ Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua wa kuma kũrĩa Mathĩra nĩ ndamũririe kĩũria kĩa IDPs kana andũ arĩa maingatirwo kana morire kana metharire ngũĩ kuma kwao mĩciĩ hĩndĩ ya ngahĩha cia mwaka wa 2007 akĩnjokeria akĩnjĩra gũtirĩ andũ ta acio andũ nĩ macokire ithaka-inĩ ciao ũgĩũka na njĩra ĩyo woka nayo nĩ wakora IDPs handũ niĩ ũrĩa ngwenda kuga nĩ atĩ IDPs marĩ okuo no ũmũthĩ magĩte gũcoka kwao mĩgũnda-inĩ nĩkĩ IDP magĩte gũcoka kwao mĩgũnda-inĩ tondũ ũndũ ũrĩa wĩtagwo security ya ma ndũrĩ watonya bũrũri ũyũ na kaba kwaria ma na ngĩkwĩra ũguo wa Kang'ethe mũndũ wetirwo Rigathĩ wa Gachagua nĩ mũndũ ũrĩa ũrĩagwo nĩ hũni na mũrĩo nĩ hũni rĩ nĩ arumaga andũ ao Rigathĩ wa Gachagua nĩ mũndũ mũrĩa nĩ hũni tondũ ũhoro wa ma ndaũĩ na ndagĩrĩirwo nĩ gũka metha-inĩ ĩno aria ũhoro wa bũrũri nĩ ndamũiguire oiga akombore ndege nĩ agũkomborera mũndũ ndege atware andũ akonio kũrĩa andũ acio marĩ nderaga Rigathĩ wa Gachagua tiga gũkombora ndege tondũ mbia icio gũkombora ndege nacio nĩ ũgũkora andũ acio na no ũmateithie na mbia icio andũ a gũkombora ndege ũkĩra ũke na mũtoka tũthiĩ nawe na Ikuru hoe county commissioner security tuthi nawe nguonie yaya amwe me mataũni-inĩ amwe me mĩgũnda-inĩ mathire kũhe ũtũũro na andũ acio mekuo ona haha Kamau wa Kang'ethe ndakũrehere taitũ ĩmwe ya itũũra rĩtagwo Sud River mũndũ ũyũ ageretie gũcoka mũgũnda wake na ndĩrokire neno nĩ ũndũ wa Rigathĩ wa Gachagua tondũ andũ nĩ aingĩ urore rĩrĩ nĩ itua rĩa igoti mũndũ ũcio ehere mũgũnda ũcio nĩ wa mũndũ ũyũ na mũndũ ũyũ ona ũmũthĩ ndarĩ auma mũgũnda-inĩ ũcio wa mũndũ ũyũ nĩ athiĩ akeherio nĩ borithi akora na agathiĩ piũ na mũndũ ũyũ agatigwo ikara mũgũnda-inĩ waku no agacoka akareherwo anake akona gũkũ no ngoragwo yakora agacoka Moro Town mũndũ ũcio ti mwa IDP mũndũ ũcio ti mwa IDP atakire acoka gwake atiriri Mheshimiwa NjengaMungai kamũtatheranĩire ngoro 2013 kai maũndũ maya matathirire ke nguhe ũhoro wa Kang'ethe kamwahĩkire ũhoro kana nĩ atĩ ke nguhe ũhoro wa Kang'ethe tũhe ũhoro tũgũthikĩrĩrie mũno atiriri 2013 rĩ
nĩ wara wa kungirio nĩ andũ erĩ marĩ na mathĩna mao o mũndũ arĩ na thĩna wake na ũrĩa ũngĩ na thĩna wake na ũrĩa mekire nĩ kuona monire reke tũiguane twambe tũiguane haha ithuĩ enei tũtwarane ithuĩ enei tũteithanie ithuĩ enei twambe tweherere nditi ĩno ĩ mbere itũ ndoiga ũguo nĩkĩ 2013 yes andũ matikanyitage ta gũtarĩ ũndũ wekĩkĩte 207 208 nĩ kwarĩ maũndũ marĩ maritũ mũno mekĩkĩte 207 208 hĩndĩ ĩyo na ndiarĩ MP no niĩ ndũraga na ũteti ngoro-inĩ yakwa na meciria-inĩ makwa na cioneki-inĩ ciakwa tondũ nĩ ndũraga njuga nĩ ũru gwĩka andũ ũguo tũrona andũ ũrĩa mekĩtwo kũrĩa gwitũ rũgũrũ ndakwĩra wakang'ethe nĩ twaninagwo na mweri mũgima andũ mena thĩna mũingĩ maitũraga morũraga kũu nĩ ũndũ ndege nĩ ciũkire andũ nĩ mokire na marori arĩa angĩ nĩ mokire na mĩrigo makuĩte na ng'ong'o nĩ mbara ĩrĩa yarĩ kũndũ kũu na andũ nĩ makuire ingĩ wakang'ethe nĩ ndirikanaga mũthuri wa bata mũno mũno tũgũtũra tũririkanaga wetagwo GG Njũgũna wa Ngengi oragirwo hĩndĩ ĩyo mũthuri warĩ wa bata mũno na maũndũ macio nĩmo megũtũma nguire maũndũ marĩa mekĩkire kũrĩa ti ũndũ ũngĩokĩrirwo rũcinĩ wario na ũiguanwo ti ũndũ ũngĩaririo nĩ andũ erĩ tondũ andũ acio erĩ onao marĩ na mathĩna na morio atĩrĩrĩ nĩgetha mũkorwo na mathĩna macio rĩ nĩgetha mũthiĩ mũkinywo nĩ handũ moiga nĩ twaiguana rĩ nĩgetha mũthiĩ mũkinywo ta ũhoro ũcio wariganĩire rĩ mũrenda gũtwĩra nĩ kũigĩrĩrwo mwaigĩrĩirwo ta gũtarĩ ũndũ wekĩkĩte aya rĩu nĩ mĩaka mĩingĩ hakuhĩ mĩaka 14 rĩu tondũ 2007 nginya rĩu nĩ kĩndũ mĩaka makĩria ma 13 tũtiriganĩrwo nĩ macio niĩ hakwa tuone rũciũ rwitũ kwenda gũkorwo wa Kang'ethe ũngĩriganĩrwo nĩ ira rĩaku ona rũciũ rwaku ndũngĩhota kũrũmenyerera ũrauga atĩa ũngĩthiĩ rũgũrũ ta kwanyu warubaga ũmũthĩ tondũ we warubaga ũrerirwo warubaga na nĩ ũĩ kũndũ kũu mũno na niĩ nĩ njũĩ anake a rika rĩaku makwendete mũno na marutaga tũwĩra twega tũbiacara twao na nĩ mara succeed ngwĩre ũyũ wa Kang'ethe ũngĩthiĩ kwanyu Elbagon ũmũthĩ ũkore thĩna ũrĩa wĩ Elbagon no ũmenye atĩ kana tũkũnina mĩaka igana rĩmwe gũtarĩ ũndũ ũrĩ wekwo gũtirĩ hĩndĩ thĩna ũkũthira andũ acio na gũtirĩ hĩndĩ makariganĩrwo nĩ ũrĩa nĩ kĩrĩa gĩatũmire magĩe na thĩna ũcio ta rĩu kũrokire kũrahũrwo nĩ reriwe tondũ nĩ ũĩ macukuru ta macio maingĩ mokire magĩikara kũu mataũni-inĩ magĩtonya kũrĩa reserve ya reriwe kũrahũrirwo na andũ acio nĩ andũ marutaga wĩra mwega mũno na uchumi wa Elbagon hau harahũrirwo nĩho uchumi wa Elbagon ũkoragwo rĩ tondũ matinga mambao marĩa maigaga uchumi wa Elbagon nĩ makũnywa no mahũrwo handũ hau harahũrirwo na tũtiũkiuga reri ndĩneka wega ũrĩa tũngiuga reri nĩ ĩrenda indo ciao nĩgetha tũcokerio reri na nĩ tũrenda reri ithuĩ tondũ reri nayo nĩ gũtũinwo handũ nĩ gũtũra njeki handũ hangĩ no ndĩrenda gũkwĩra andũ acio tondũ gũtirĩ mũndũ wa marũmbũirie rĩrĩa marahũrirwo handũ hau ona ndagĩka ĩno twĩ nawe mena thĩna mũingĩ mũno aya mũndũ anjũria atĩrĩrĩ na ndona gĩkĩũria kĩega ngũria tondũ kũrĩ na andũ acio matakĩrĩ macoka kwa mĩgũnda-inĩ rĩ na thirikari ena president Uhuru Kenyatta rĩ we president yakĩte atĩa kaũndũ nĩ kamwe ngwenda kuga hĩndĩ ĩrĩa BBI ĩrarehirwo harĩ kaũndũ ndĩronire thĩinĩ wa Uhuru Kenyatta na ndiramũgoca tondũ nĩ wa rũrĩrĩ rwakwa na ndiramũgoca tondũ nĩ ndĩmũĩ nĩ ndĩronire thĩinĩ wa Uhuru he kĩndũ ona atonete na nĩkĩo arenda gũcorrect through BBI na nĩkĩo ngoretwo niĩ ndĩ supporter wa BBI mũno na niĩ ona tũngĩtũngana nawe ũnjĩre BBI ti njega ndirakaraga nyendaga gũthikĩrĩria ndũgakorwo nawe wĩka ũndũ nawe wonete niĩ itonete itanamba gũkwĩra karĩa nyonete thĩinĩ wa Uhuru BBI nĩ gũcokia andũ kwao BBI nĩ gũcokia andũ kwao angĩkorwo nĩ yugĩte mũciĩ prosperity rĩ we okorwo nĩ ũra prosper na niĩ ndĩra prosper rĩ na ndĩna gĩtũmi kĩrĩa ndĩrarega kĩratũma njage kũ prosper rĩ na githĩ ndigũkĩribota gwĩ thirikari na githĩ thirikari tũtũra tũribotagĩra angĩkorwo nĩ mũrandĩkire ũndũ ũraconya watho-inĩ rĩ githĩ ndigũkĩhũthĩra watho ũcio kuona nĩ ndacoka gwakwa we nawe thirikari githĩ ndũgũkĩona handũ haha rĩ ndirĩ na hinya wa gũtũma andũ aya othe metie compensation
ndiena mamilioni macio biria ile nacio cia development not cia kurihaga deliberate misdemeanor ya mundu no ri ongi koguo no mwaka force yoyo reke mundu acoke arehe hake tondu he kaundu nyonaga gatari gekwo na no kio Google umuthi na gwetere witwe nawe ha wakang'ethe ati muthenya uria historical injustices ikagurio bururi uyu ni ukamenya ni gwekirwo uru ndoigwa uguo niki ungimenya uria gwekirwo Ole Nguruon uria andu maingatirwo Chapakundi na andu acio mari na title deed cia migunda iyo yao no menya title deed is a constitutional document na kinya undu ucio ndu waikarirwo thi urio ni thirikari yothe thirikari ihitukite gwekikire uguo niki andu aya tondu ni marutirwo kuria mari makirihurwo makieherio magithie andu aya matiacokire kona kwari irio kwari micii kwari macani kwari ki thutha wa kweherio ni merirwo ni maheo migunda handu hangi ona umuthi migunda iyo ndiri yanengerwo title deed handu ha thirikari ikiuga ni twahea migunda twama compensate ne no moimire kuria matiri mona title deed joke njugi undu umwe gutiri mundu wetirwo land control board agacarenda title deed iyo yake na title deed iyo ri urakora mugunda ucio wari na title deed ya mundu kwi mundu ngiri uraikara kuo no ogethaga macani macio no ogethaga pirate ya muri yari kuo no oikaraga nyumba yari ya mundu ucio na gutiri undu wekirwo nigetha transfer ya mundu legally yume guoko-ini kuoyo itonye kuoyo undu ucio wakang'ethi ungiurora hari bururi ta witu ri uhana atia na ria gukutuika BBI ni yandikwo mawatho turenda kaundu kothe gethe-ini ge gutuma ndwike nini ndiradi nayo the right to prosper ndikarumirire nayo karumirire riu ri ngirikia ngiuge atiri uhoro ucio wari Ole Nguruon nie ni nguria thirikari through TJRC kana kiria historical injustices agikorwo no woire mundu wa mundu ri Nguruon na title deed yo mutiathie land control board ugi transferirwo gwenda gukwira ou no kinya thirikari ire compensation iyo ya mugunda ucio ono ngo ni oiga ni yaheire andu aya amwe migunda tondu mugunda ucio indo iria cia kuritio kuu dia kunengerire tuiguanire ni kuya woire na hinya noguo niguo kuri he mundu wetagwo Patel anyarikira message ha Mheshimiwa Njenga ajira Kamau uria muthuri ucio solution ni ki tondu ni agweta mathina maingi ni wagweta maundu maingi wagwa nginya horo wa youth wa rubaga uria na mathina maingi kuria Moro na kundu guothe acoka ndikatiriri but shared prosperity is not communism muta wa githinji actually shared prosperity ti communism na digere tuike communism ne ikono ituike communism weteithia nduri why not aikorera twina ni raremo uria ndenda kuga atiriri shared prosperity ni ati nie ngwira rero ugithi na mbere na prosperity nie nani ngoro ndirathi na mbere na prosperity na niwe uhingeire break why can't I sue you for it kautiko karugano ka hasla kauniko karugano ka hasla na reke njoke horo wa rugano rwa hasla tondaru gwetirie kuria the hasla came to Kenya by design tondu hasla tutie kwari uria ira interpret thini wa dictionary twarie hasla uria ira design no ni politician ati ni muthini na gitonga andu amwe ni matongire na amwe magithina undu ucio ndakwira by design andu aria mahurirwo makirutwo ma forest matwikire athini andu aria mahurirwo na migwe matwikire athini andu aria mahurirwo ni maundu mothe ma mataoni kweherio ta ni mwathi mataoni mwakorwo kuo mwambiria kuhurwo ate mwe mahoka mureka ate mataoni muongereire athini njugi atiriri hasra in my own opinion and I want to be very keen about it na neguria thirikari na neguria Uhuru atano ima thirikari-ini ndakana tutige weru wa hiti tondu hiti igicinga ndire weru itagicina ha he hiti na gicinga na nigacina ndoiga uguo niki ndoiga atiriri kama wakang'ethe tuguthikiririe muno Mheshimiwa ndoiga atiriri kama ati kwina hiti na gicinga na nigacina weru na Uhuru ndakana tutige weru wa hiti ndoiga kama wakang'ethe tondu kwerwo hasla
na wona hazere tiambiria tumitio twa gucina ngari ya mundu magatengana ni matonyire nduka ya mundu na maruma mundu ucio na moiga no indo ici ni citu ni tukacio rimwe ni maundu njiguite maita maingi ndoiga atiriri tondu mwathi gukora mundu wika kanyamo gake ri na ruriri rwitu ndirenda kumwira ino ni design handu ha kurwa uria kurarwa gwati kabila fulani wanapigana na kabila fulani riu ira designirwo itongairwe na thini uguo ni kuga atia bara ndi gu concentrate okairia kare turite concentrate ka Rift Valley bara ni gu spread beyond mihaka ya Rift Valley ego spread atia mundu uria wira muri ngithire ko uria wi ku mundu uria wi Mombasa ngithire ko uria wi ku mundu uria wi Naiku ngithire ko uria wi ku mundu wi Githumo kana Naroko kana Kajiado ngithire ko hura aria meku mena tuindo twao reke ndimurie kiuria kimwe ruriri Mount Kenya particularly na Kenya kwa jumla tungirora bururi uyu no wina kabiashara gake haria mutumia wi thoko na indo arendia nyingi woire ihiga ria thoko akiya store njega na ni gutonga aratonga mundu wi kamukawa gake ongithio tonye uri uhune mundu wi duka yake ya supermarket mundu wi lori yake ya transport irutaga wira ukoneka ni urarutwo mundu wi matatu ciake amanejete agakomba ngari ya milioni mugwanja na akaota kuriha taisia moro raini togoragwo ni mundu gwitwo Bumaso na Kibira moyaga ngari ya milioni mugwanja na makamimenyera management ni kinye karihuo andu acio nio mureta mena indo andu acio nio megukorwo na mugicoka muyurie namba nene thiini wa andu acio bururi-ini ni andu ariku sincerely speaking kama itekuongerera kwiyenda 80% ya mundu wothe ikanya mugake thiini wa Kenya ni uhuthu makorwo ni ruri rwanyu mungikihurwo bururi wothe muhurwo ni nduri iria ingikore guothe muriri namwe meko muhura na uirwo no ngoro maramuhura ati muri atonguri ni amatuika ningi athini ringi undu ucio ni ukwenda kurwo muno ndugakorwo utagetete a community kinyegatuo ni athira kai ibo Nigeria maninirwo ate ibo Nigeria mahurirwo na mari atongu muno ati ona mona andu aria angi maigua bara ukona mundu arahira mutwe ndakaguthwa mutwe ni undu wa maundu mara matu haya ndenda tuhomuke no ta twire atiriri Mheshimiwa NjengaMungai Uhuru wa Kenyatta kuretwe president wa Kenya na noegwa nawe president wa Gikuyu ona tukane president wa Kenya miaka igana riu kuma 2013 ni kindu miaka ina na kenda ni akoretwo hihi kuhanite ta kuri na uregani mwena-ini wa ruriri rwake hari thirikari yake ti andu othe no wakorwo kwina andu matarenda kumuigua mataramuigua ugucira gitumi niki gegwire gwirire hitie gicinganire wendo itacithaga na njoke haga kamwe wa kang'ethe andu acio othe mareganite na Uhuru ungimuiga hari umuria uraregana nake niki ucoke umune ucoke na thutha tore regime ire rariho ya Kibaki tore regime ire rariho ya Moi tore na regime ire rariho ya ithe wa Uhuru regime icio ciothe ciirwo ni atia ciikite nigetha mono ati hari undu makorektaga hari thina wa bururi kana hari maundu maria manogereka bururi particularly maguthinia kirindi hatiri ni nyonete Uhuru ni design ya thondekirwo ama politician na dina claim yakwa na eno corona yaku na ugikorwo wi politician no mwakoria rais ati utanamba kugocerio tongo kumakira nigetha watuka president mundu amba gukenia kirindi ni undu kwambata na bia gutiga guteithia no ungiambata na kirindi ni wateithika tona bia ndukahuthira nyingi iria uhuthagira rira za guteneneha ndoigo guo niki ndoigo guo tondu hariri Uhuru ri ni moirwo ni moyanie na murata wake murunawe munyinyi wake na magithondeka ndeto cia 2013 no matioyaine ni kuona na monanio no matioyaine ni atia niki undu giokire kikimakora no matioyaine ndoigo guo niki Uhuru maundu make mathegethirwo wa mbere kuma ria gwekirwo nomination Uhuru agituika mundu honest sober good
mundu ugu trust andu ake a wira thii mukaruta wira ndamwehoka no ngirikara ta muteti nie ndie mundu ati unginjira kaundu ta muteti ucoke ugie ati wera njega ni athii no kinya kurore na thutha ureka ati riria mathire nomination noguo thirikari ya Uhuru wa Kenyatta yagarurirwo na noguo Uhuru wa Kenyatta ambiririe kurirwo thi arengerwo thi niguo mubango wahanire na nikio kuona nikurathi ukona Uhuru andu nduriri aria ma embassy ya parliament ya nduriri nao ti aingi mamugarurukite uria agarurukitwo ni andu ao ruo ruru rwina ruriri to kwi andu matarenda kuigua horo wa munene ngegwire ruo ruru rumwe rwiho ta ruingi kiririkana gwitu moro na ririkana andu mekirwo na nitwikite appeal nituramuria angikorwo tari kuria gwitu ni kuraheanwo migunda kuria andu aya makire makioya migunda iria twaikaraga ma forest ri na ithuĩ twatigirwo werũ-inĩ ndũrĩ ũratũrũmbũiya rĩ nĩ atĩa na ndĩrenda gũkwĩra wa Kang'ethe nĩ thiĩte kinya kwĩ PC wakwa na tũgaikara thĩ. PC nĩ atũire regional commissioner. No etagwo regional commissioner. Regional commissioner. Mũthuri wa bata mũno gwĩtwo na Tembea na radio wa Moro rĩrĩa kwa maũndũ macio mahapenaga ti andũ ta Gachagua mararia na matiraririkana ũrĩa monire regional community coordinator ũcio nĩ araririkana nĩ ma hani ndoni ũrĩa hathire nĩ tũgũthaitha mũthamaki ono ngoro aria twamahe ikaithano tono ũcio twakorire mahetwo nĩ mũthamaki ũrĩa warĩ mbere na mũthamaki ndokagũtharia ũthamaki ũrĩa warĩ mbere okaga gũkindĩra na agathi na mbere na maũndũ make nĩ ndĩramũririe na andũ a gwitũ nĩ moĩ na ndoigwo ũguo tondũ nake nĩ oĩ nĩ ndĩmũkorete ndarĩ arahe answer atũhe narĩ ĩka 2.5 ciko kumako maforesti makĩrĩ okuona rĩu mũtitũ tinangio mũtitũ ka 15 ka 12 ũngĩtinĩria andũ maherithirio na nĩ ũrona nĩ kũherithĩka maraherithĩka rĩ kaĩ ũtonga ũyũ ũrĩ magĩrwo andũ amwe na andũ amwe tũrakĩenda gũ conserve environment tũgũcoka tũgatinangia mĩtĩ mwecimiwa kegwĩre Kamau wa Kang'ethe environment ĩkiritagwo nĩ binadamu na no binadamu angĩmĩ destroy ndĩrenda kuga atĩ Kamau wa Kang'ethe andũ acio mangĩrwo mathiĩ maheo mũndũ ĩka 2.5 rĩ na merwo mundu ahande mĩtĩ igana na paĩka rĩ meanda rural afforestation program rĩ nĩ matarĩ na forest cover haya rĩu acio nĩ kwanyu acio mena ruo rwa gũkorwo matarĩ mĩgũnda he kũngĩ Kiambu Nyeri Murang'a Kirinyaga Nyandarua ũgũthiĩ ũkaigua andũ makiuga no thirikari nĩ gũte kaũndũ keha wa Kang'ethe maũndũ rĩrĩa mwa designĩirwo mũgathĩna mutia design no mũgathĩna mwendane athĩni matiendana nĩ kũmenana mamenanaga na nĩ kĩoigua gĩkũ kĩarĩ na thimo yoigaga thĩna ndũmenanagĩrwo tondũ nĩ umagwo mahinda marĩa kahũa ka andũ aya gathũkire ndiarĩ mbunge ĩno kaĩ maũndũ magathondekwo kumo coffee board management ĩtuo nĩ agency mara manage KTDA agency mara manage macani kaĩ ũhoro ũcio wathondekagwo wakĩ gwĩkĩra permanent middlemen aria megũhota gũcarĩria andũ arĩa marĩ na thirikari mbia igĩcario arĩ nĩ mararegwo mbia icio githĩ ti arĩmi andũ aitũ nĩ njũĩ nĩ makoretwo makĩrakara nĩ ũndũ kahũa gatiragĩcoka nĩ ũndũ kĩrĩa kĩngĩ marenda gĩtiracoka na niĩ ngũkenera Uhuru ndagĩka ĩno tondũ ũrĩa arutĩte wĩra mena munya na ũndũ ũcio nĩ ũronire ũrarĩ okuona hĩndĩ ya thirikari ĩyo yahĩtũkire ya President Kibaki nake no arageranagia naguo mũno no ũmenye ũndũ ũcio wathũkanie for over 24 years kĩndũ kĩngĩthũkio mwaka mũgima wahota kuona tarĩ mĩaka 10 kĩngĩthũkio mĩaka 10 kana 20 kana 100 kĩngĩkorwo kĩhana atĩa ũcio nĩ thĩna watonyire mũno na no ũtũme tũmenane nĩ ũndũ wa thĩna ũcio niĩ njũĩ andũ a Central Province mangĩũrio atĩrĩrĩ gĩtithĩ na waciringi kwa waciringi mũhuko ĩ gĩtucario ũrĩa mbia ĩyo ĩgĩcoka mũhuko ĩ ĩgũcoka atĩ no njugire ũguo rĩu mũreka kahũa-inĩ kanyu na macani-inĩ manyu noguo mbia icoka mĩhuko arĩa hangĩ ingiuga nĩ atĩrĩrĩ nĩ njeraga Central Province na ngoro kũrĩ andũ mathondekeirwo bũrũri wao ona ngoro mũthamaki nĩ athondekete kũrĩa kũngĩ mũno nĩ nguga nĩ athondekete tondũ niĩ nĩ thiaga ngagera Sotiki gatonyera Gĩthii ngoka ngoimĩra Migori ngaikũrũka gatonya Gĩthumo taũni nyumĩrĩire Ahero kũu nĩ ndĩkũĩ
Kakamega nĩ ndonyaga ndorete mbucia ngaikũrũ koguo ngambata ngarora ya marava ngabatĩra ũguo ngona barabara icio ciothe iria hana ongorwo kwĩ mũndũ rĩu ũraruta wĩra no koneka nĩ mũthuri ũmwe nake no tondũ we ndũrĩ gwitũ menye ũrĩa ndĩrekĩrwo rĩ niĩ nani ndirĩ kwanyu menye ũrĩa ũrekĩrwo rĩ inyuothe mũndũ arĩroraga nĩ barabara nĩ ciakwo no tondũ ndirĩ na mbia rĩ ndĩrakĩrwo kĩgithĩ ndĩrakĩrwo itonga no rĩu ndĩrakena tondũ ndĩrona ongorwo nĩ ũhoro wa kahũa kau nĩ macani macio nĩ mararorwo nĩ mararũmbũiya maũndũ marĩa mangĩ nĩguo na gwitũ nĩ tũrenda kũrũmbũiyo pyrethrum tondũ nĩwe kũraga gwitũ nĩ tũrona nĩ mararia ũhoro wa waru tũthiae na tũkũnia twa kilo 50 nĩgetha farmer akahota kwĩ-assess production yake ĩhana atĩa aya thengio reke tũikĩrie nĩgetha twacokereria ngĩe na ihinda rĩa kũrora ciũria na maoni manyu gũkũ gwa 22488 twĩna NjengaMungai kuma Nakuru County tita gũkũ kuma guo reke ũreherwo gatubia nĩ wega nĩ ndigagĩre Oi Ngai kuhenania nginya rĩ nĩ nogete kuhenania mũgathĩ wĩkũ no rĩu ũngĩkorwo ndũrĩ ngari-inĩ ya punu kaĩ wĩkũ For fast and effective pain relief that you can trust, try Panadol Advance. This has been Medifax for Panadol. Oyo, nĩguo mũciĩ mwerũ wa Kĩgoco. Kenera nyĩmbo kuma aini megatũ. Mwago mũtheri wa nyĩmbo cia Kĩgoco handũ hamwe. Nĩ Kĩgoco o harĩa hothe ũrĩ na njĩra ya mwanya. Nĩ Viusasa Gospel Center Kĩgoco. Good. Thank you. Ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV. He mũthuri wĩtagwo Mheshimiwa Kamango nĩ wa itũra rĩtagwo Starehe. Arauga atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Kamango wa Starehe aranjĩra ngũgeithie Mheshimiwa Njenga. Arauga onake nĩ mateire mũgũnda wa eka 22 kũrĩa Ũrengũrũni mena taito no kaĩ ndũngĩgeithie mũgũnda-inĩ ũcio akauga nĩ sad akauga the peace did not cascade downwards. Yani thayũ ndwaharũrũkire nginya kũrĩa mashinani ũrĩa kwagĩrĩire. No wendi witũ nĩ mũikare na thayũ kũu Rift Valley tondũ nĩ kwanyu. He mũndũ wĩtagwo Eldanene ekũrĩa Bahati na Nakuru County aranjĩra Kamau geithĩka na ũgeithie mũthuri ti NjengaMungai acira na aria ũhoro wa ma. BBI nĩ mũrona njega kũu kwanyu? Tarĩtha Kamau wa Kang'ethe ndĩratithia Nakuru municipality. Yes. Taũni itũ ya Nakuru nĩ ĩkoragwo na constituency igĩrĩ. Nakuru East constituency na Nakuru West constituency. Na nĩ ngũkenera gavana witũ Lee Kinyanjui tondũ nĩwe ũroigire thiĩ kũu handũ hathiĩ gwitũ moro aranjĩria thiĩ kĩ kũngĩ Nakuru taũni na tondũ nĩwe most senior politician gwitũ rĩ nĩ ndĩmwathĩkagĩra na ndĩrathire kũndũ kũu no nĩ ndĩracokire ndĩramenya kĩrĩa gĩtũmire Lee Kinyanjui oiga thiĩ kũndũ kũrĩkũ tondũ kũndũ kũu ndũrĩrĩ irarĩ nyingĩ mũno Gĩkũyũ nĩ kĩingĩ ndũrĩrĩ nĩ nyingĩ othe ndĩraikarĩra gĩtĩ hau twĩna speaker niĩ ndĩrarĩ observer speaker nĩwe ũrateithagia mũcemanio ici nĩwe ũramoderataga no niĩ mĩario ĩrĩa ndĩraiguire yario nĩ andũ arĩa ndĩreciragia matingĩaria mĩario ndĩraiguire yario nĩ Kalenjins nĩ ĩrangenirie mũno na ndĩrona kweri nĩ tũkahingũka handũ mĩario ndĩraiguire yario nĩ Njaruo irario nĩ Mũgĩthii irario nĩ Mũbaruhia irario nĩ Mũikamba irario nĩ Mũgĩkũyũ iranjĩrire BBI nĩ njĩra Uhuru aratemire na nĩ njĩtĩkĩre kinya getĩkĩrwo igũrũ tondũ kamaraugaga atĩa andũ acio maroigire ũhoro niĩ ndĩramakeneire one thing matiratetagĩra harĩa igũrũ no kaneneha marateteire grassroot kĩrĩa kĩroka grassroot andũ acio marateteire ũhoro wa mbia ici iraheo
county ward MCAs andå acio marateteire milioni iria 10 kuongerwo na Ikuru county thutha wa 35% devolved fund iria igũthiĩ Nakuru county andå acio marateteire na marera MCA mao tondũ inyuothe nĩ tũrona kũrĩ megũcoka magũrwo na mbia meke atĩ wona twaigua MC ona ũmwe ũtanaikĩria nyamũ ĩno kura na nĩ tũrona ĩroka gũtũteithia ũhoro-inĩ wa bursary fund ũhoro-inĩ wa maũndũ maya we nawe ũmenye gĩtĩ tũtigakwe hĩndĩ ĩyo ĩngĩ amareyari ũguo na ndĩrenda gũkwĩra wa Kang'ethe tondũ nĩ ndakĩrakĩrwo ngiuge ũrĩa ndona nĩ speaker arĩkia gũikia vote nĩ aranjũririe if I have had a word na ndokĩra ndĩreria andũ a Naikuru atĩrĩrĩ harĩ ũndũ ũmwe wa mwangenia naguo atĩ inyuĩ mũtinarora ũteti wa bũrũri mũtinarora ũteti wa mũndũ fulani kana fulani mwarora mazirahi manyu from grassroots to your local area of Nakuru localize your interests na ndakena muno na ngwenda kumwira atĩrĩrĩ andũ a Naikuru tondũ nĩguo ndĩramerire rekei BBI mũmĩtage BBI patanisho ndoigire ũguo nĩkĩ tondũ ndũrĩrĩ imwe irarĩ na ũru mũingĩ mũno na BBI andũ amwe marĩ na ũru mũingĩ mũno kũndũ gũkũ no kuume kĩthĩna nĩ ũndũ wa BBI no ndĩronire 99% marasupportire BBI thayũ mbere thayũ maretia thayũ nĩguo ndĩna ciũria taigire tũrĩkie Mheshimiwa NjengaMungai hĩndĩ ĩrĩa warĩ MP wa Moro he itemi wanyitire hĩndĩ ya mbara na njĩra ya gũcocera rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rũkarwe reke ngwĩre Kamau wa Kang'ethe mũrĩithi nĩ mũrĩithi na ndũngĩrwo we ũkarĩithio nĩ mbũri we nĩwe gũthiĩ kũrĩithia mbũri wongorwo nĩ wanengerirwo rũru ũkarĩithie we nĩũĩ history yakwa ya ũteti wakwa thĩinĩ wa Naikuru na thĩinĩ wa Moro yarĩ andũ akwa nĩ matũngio mbara nĩ matũngio ruo ndendagwo ngire kita ta gũtarĩ mũrĩithi kũu kana ndendagwo njarie ingĩkorwo he kiugo ndaririo gĩciria nĩ gũcocera ndacocera ke ngwĩre nĩ wotarorire ndoigire tondũ ndagitagĩra mbũri ciakwa itigae kũrĩo nĩ hiti na ngũrie o mbere haha atĩ kiugo kĩu ndĩrahũthĩra atĩ gũtirĩ hiti ĩgĩcinga ĩtarĩ werũ ĩtacina ũmenye andũ acio akwa nĩ hiti cia marĩaga na niĩ ndiacoceire mũndũ no nĩ ndagitagĩra andũ akwa wĩ mũndũ wa thayũ kana wĩ mũndũ wa ngũĩ Mheshimiwa Kamau wa Kang'ethe gũtirĩ mũndũ ũtarĩ wa thayũ na ndĩ wa thayũ mũno no ndũkũnjikia kara-inĩ ũrũ njage gũkũhiũkia rũhĩ tondũ rĩu kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ ahiũkie ũrĩa ũngĩ ahiũkagia ũrĩa ũngĩ tondũ nĩwakuona atĩ wakĩngora kinya wanduta mbakĩ-inĩ ũrũ ingĩkĩremwo nĩ gũkĩhihia rĩ nĩ kũnjũraga ũranjũraga kana nĩ kũndeithia no ngũgũthe rũhĩ nĩgetha ũnjeherere ngĩrore kana nĩ ngũkĩũra koguo ti ndũkanahenio nĩ mũndũ atĩ kwĩ mũndũ wĩ thayũ mũingĩ mũno atwarwo na gũkũ arĩ ona thayũ atwarwo na gũkũ arĩ ona thayũ ona Gĩkũyũ kĩoigire atĩ wega mũingĩ wekire atĩa warĩire karĩgũ warĩire karĩgũ thayũ nĩ mwega no thayũ ndũkwenda kũneanwo tarĩ oro ũguo tondũ maithe maitũ arĩa marũire wĩyathi wa Kenya ndũkae kũnjĩra wĩyathi wa Kenya waneanio nĩ ũndũ wa kĩ waneanio tondũ nao nĩ makinyire handũ makiuga niĩ ndĩ nyau rĩu na wahingĩra nyũmba nguma nawe rĩu rĩu mũgĩkũyũ agĩkiuga nĩ kuma nakĩ na mũthũngũ nĩguo maũndũ merĩ tũrĩkie nĩguo nĩ moragia na gavana Kinyanjui mwĩre gavana barabara ya Njoro nona barabara ĩyo ĩno tũgĩthi warubaga ndikana nĩ yake kana nĩ ya thirikari nene no bara ĩyo nĩ kwenda kũrorwo koguo ũkĩre gavana barabara ĩyo akĩrorere andũ reke njarie ũhoro wa barabara ĩyo wa Kang'ethe na njĩra nguhĩ tondũ tũrĩkie tũrarĩkia na njĩra nguhĩ mũno rĩ barabara ĩyo nĩ ya kera nĩ ya national government na barabara ĩyo nĩ ĩrahũrithia rimũ no is not involved na barabara ĩrĩkũ ona ndangĩoya rori ciake cia tipa athiĩ akamũripĩre barabara icio hanini tondũ no athitangwo barabara ĩyo nĩ ya kera ũrĩa ngwenda kuga nĩ atĩrĩrĩ ndĩroria Susan wa Kĩhika ndĩroria Kĩmani Kuria nĩwe MP wa Moro kaĩ gũtarĩ mbia mamũrire thĩinĩ wa mbunge ciao cia gũthondeka barabara ĩyo na ngoro nĩ ciamũrirwo rĩ nĩkĩ tũrekereirio ta andũ matarĩ bata thĩinĩ wa Kenya niĩ barabara ĩyo ndĩngwĩra andũ a Naikuru please tigai kũhũra riri nĩ ũndũ wa barabara ĩyo ũrĩa seneta wanyu na mũrie MP wanyu na mũrie
kiria county engineer niki gitumite barabara yo hane uguo toro barabara yo itumite andu mamenere Kamau wa Kang'ethe ona gatuma nie njigua andu ngari iguthite irime kenda kugwithia andu ngaruga maho andu kiria meka ni kuruma thiri makiuga maundu moru mari da mathaithire kumonia barabara no ti yari uria imujumbe wanyu turekie na ukiugaga uhoro urona rera ria utetirikaire atia bururi-ini na muno muno ngucanĩrio twaiguaga cikiuma kĩama-inĩ kĩa Jubilee na kuonekana ta president na munini wake ta matarĩ hamwe na andũ moĩ na noguo mekire mamathurire hamwe niĩ ngiuga kahinda ya gũkinya ta kau rĩ ti ka mbere bũrũri ũyũ ti ka mũmwe nĩ tuonie kahinda ta kau gakinya hĩndĩ ya the founder father wa nation hĩndĩ ya kanu ya ũrĩa gwathire mundu angĩigua nĩ anogio nĩ ũrĩa ũngĩ na igue ena andũ nĩ atige wĩra bũrũri ũhe kaũndũ kamwe gekĩkĩte mũndũ wetio Kamau wa Kang'ethe na nĩkĩo tũroiga Uhuru nĩ acenjie gatiba ĩno tondũ bũrũri ũyũ nĩ mwacetire two centers of power Uhuru atangĩkĩhota kwĩra mũnyinyi wake ndũkathi na gũkũ thiĩ na gũkũ na nĩ tũkĩonete amwĩrĩte ti kahinda ga campaign nĩ kahinda ga twambe tũrute wĩra campaign mwaka no gũki na nĩ maithuĩ athuria manatongoria na tuona tukona nĩguo no akamũkararia ũguo nĩ kuga atĩrĩ kwa bũrũri no agĩrĩ na two centers of power he mũnene nĩ mũnene no harĩ andũ atangĩhota ku discipline ngakiuga atĩrĩrĩ ũrĩa ingiuga ũhoro wa bũrũri ũyũ rĩ ngũria mũndũ ũrĩa ũkũigua ndaiganĩire nĩ president rĩ na me kĩama-inĩ kĩmwe rĩ ona mũnyinyi wake rĩ nĩ atige wĩra nĩgetha wĩra ũrutĩke njoke njũrie andũ a Jubilee gũtirĩ mahĩtia gũkorwo maoni marĩa me Jubilee ndũraiganĩra nĩmo ũngĩigua ndũraiganĩra nĩmo rĩ tiga gũikara Jubilee na nĩyo thirikari ũthũkĩrie thirikari wĩra tondũ wathũkĩria thirikari ndũnathũkĩria Uhuru wathũkĩria bũrũri wo we resign ũthondeke kĩama gĩaku ũtige kĩama gĩkĩ kĩruta wĩra wa nĩ gĩgakinya hĩndĩ ya scorecard gwĩtio igĩrwo metha igũrũ nĩ wĩra ũrĩkũ Uhuru ũrutĩte rĩrĩa ũrarĩ mũtongoria wa Jubilee koguo niĩ ngakiuga atĩrĩrĩ mũndũ kũigua ndarakenio nĩ Jubilee ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa mũthia eherai mũndũ ũyũ tuone agĩkinya harĩa mũthia-inĩ harĩa karũrigi karĩ kana nĩ agakorwo ekĩte ũrĩa aerire bũrũri nĩ ageka uga ũhoro Mheshimiwa NjengaMungai arĩria rũrĩrĩ ũcoke na ikuru na wega Ngai agũtongorie rĩu niĩ Kamau wa Kang'ethe ngwenda kwamba gũcokeria ngatho mũno na njokerie Inoro ngatho mũno nĩ ũndũ Kamau wa Kang'ethe gũtwĩtaga gũkũ nĩ gũtũteithagia na ngoro kũrĩ mũndũ ũrutĩte wĩra mũnene mũno na akapromote Inoro nĩ Kamau wa Kang'ethe tondũ tuoka haha ndũtũragia ciũria ũgĩtũhuaga waragia ũhoro wa bũrũri na ndwaragia ũhoro wa Inoro waragia ũhoro wa bũrũri Inoro rĩtũre Kamau rathimwo na njoke njũrie andũ a Kenya rĩrĩ nĩ ihinda rĩa magerio matonyaga andũ makamena ona marĩ amwe tondũ siasa ya gũcaria mũthamaki nĩyo tũrorete na gũcaria mũthamaki ti ũndũ ũkoragwo na ihetherũ kĩrĩa ingĩũria rũrĩrĩ rwitũ rwa Mount Kenya cokereria ikura icitũ mirioni 8 kana 6 na nguga 8 tondũ nĩcio Uhuru athurirwo nacio no iria ciuma gwitũ nĩ 6 nĩ icokererio tondũ kahinda karĩa twĩnako na nĩ tũgũgathiĩ mĩaka mĩingĩ nĩ kahinda ga kĩndũ gĩtagwo alliances political parties igathiĩ into alliances mũngĩrora political parties ici mũreta nĩ ciathiĩ into alliances nĩ tribal parties mũngĩirora ũguo rĩrĩa mũrona nĩ tribal parties na mũkĩageria kwĩrigithia atĩ ti tribal parties ĩtĩkĩrai ona inyuĩ harĩa mũrĩ mũikare ta rũrĩrĩ rwanyu nĩgetha rĩrĩa mwathiĩ into an alliance mũgathiaga alliance ĩraiguanĩrwo atĩ ũgatũnengera kĩ ũgatũnengera kĩ na mũtige kuona Uhuru ta ararigwo nĩ arareka Uhuru amuoneire kũraihu tondũ na mbia cia bũrũri rũrĩrĩ rũrũ ko no mũmenye mũtirĩ hĩndĩ mũrĩ mwagaya ũrĩa mwagĩraga igoti mũtũrĩte mũrĩ ahatĩrĩrie na mũndũ ũyũ wanyoka kũmũruta irima ndiragwaca Uhuru na nini nĩ atĩ wĩra Uhuru arĩ ahe na ũrie wa Kang'ethe ndiĩ wĩra Uhuru arĩ ahe niĩ na ndirahoya wĩra ona rĩu no ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ angĩkorwo mũndũ nĩ agĩa na kĩonekiri ũkũmũmena nĩkĩ tondũ ũrĩ warĩa kanyamũ gake ũkũmũmena nĩkĩ tondũ ndarĩ akũhe kĩndũ gĩkũyũ gitũ tene kĩarĩragĩra ciana
mundu wa Mount Kenya tene ndariragira mbia ariragira ciana akuru Uhuru ni aratuma ni ararira ciana cituri monage basari ya kuigana ri tondu ya gimathomithirie ciana no murorere cia uria ciana ithomete igatora gukinya Harvard University igatora Oxford igatora Mount University maria mothe all over the world tondu maraga ya mbia nyingi gukira andu anyu mundu ucio ungia kumunyita baru niki ona koti wanyu ndamunyita baru wa mbere witu na ndoria ruriri munyite ibaru andu aya ekuria turoretie. Thank you Mheshimiwa NjengaMungai. Safiri salama ukirudi Nakuru. Yakurathime muno. Nĩguo. Ni wega muno. Asante, thank you. Turi ukoro ringi. Thank you. Ni wajira ngere andu arubaga atia. Ni ndimende. Tondu waigura mena mathina maingi. Ni ndimendete muno mageithike ngai aria ogiteine ngai ndamatiganeirie mathina mao no magakinya ki muthia tutakuja kuwatembelea na oundu na gitumi kiaguo maria maragerera ri ngai no ari maninera. Asante sana. Tuhoke ngai niwe ugutuo niwe hinya wothe ni wega muno wakang'ethe na no nienda guka guku ri tondu he maundu maingi itanaria na nikio gukuite maratathi maya mothe haha hari ona ari maundu maria andu maitirwo na guku barabara na marori ma GK oundu na ihinda riaguo ni wega koherethwo igire. Asante sana. God bless you. Etagwo ikarathi atige kuma etagwo NjengaMungai ni wa kuma kuria Moro. Jane Keruthi ni mutarani na kiarie wa nega onake ni mutarani nio megukorwo na Njoroge wa Githinji makiarĩrĩria ndereti ya andu ethi na hinya wa mwĩrĩ titaguko kumaguo